Geria muhotani witũ cekeri, because I'm telling you, no ũkorwo wĩ mũhotani, anyone, by the way, na nĩwe ũrethurĩra mbeca. Ndeto njega nĩyo atĩ nĩwe ũroya mbeca ũgathandũkũ karĩa between number 1 all the way to number 5. No ũrakinya hau atĩa? *317# gũtũma between 70 and 1000 Kenyan shillings, ũgacoka ũgathura box ĩyo all the way, either 1, 2, 3, 4, 5. Woya, every box has some money. O gathandũkũ kena mbeca ciako, o gathandũkũ mbeca ciako, na mbeca cio nĩ ciaku we. Bata nĩ wĩkĩre *317#, ũcoke wĩkĩre between 70 and 1000 Kenyan shillings iria ũkũhota, 250, 150, 450, 500, 999, kĩrĩa ũkũigua ta gĩkũkũimbaimbĩria gathandũkũ gaku rĩ, ũgacoka ũgathura between box number 1 all the way to box number 5. Na we have our winner. Nĩ wega twaranĩrie nake nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, oya kana ĩkĩra cigana. Florence Wangari. Florence, good morning. Good morning. Happy Friday. Happy Friday to you. Wewe uko pande gani ya nchi yetu ya Kenya? Nĩ ndĩ haha Rongai Naikuru. Oi, Rongai Naikuru he kũhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na ũru, no kariũa. Nĩ kega, na at least gũtanũke gũkũ tũkwambĩte gũtamũrwo nĩ heho kĩrĩu. Aya. Nĩ hĩndĩ kũrara. Ehe. Ĩĩ, na nĩ ũkĩgeretie mũnyaka waku? Ĩĩ, nĩ ngeretie. Kũu Rongai nĩ kwĩhang'ia kana no na gũikara thĩ na kwenjoy maisha? He kaũndũ wĩkaga? Ehe, gũkũ Rongai ndĩ na hoteli na bado no nyendagia mũtumba. Ĩ, mũhũri biacara njorua nĩwe ũcio. Kenya ĩno ĩkwenda ũguo. Ndakwĩra kũrĩa gwa *317 wathura, wekĩra cigana kwanja? Ndathaka na ciringi 270. 270, alafu ukachukua box number? Namba 2. He! Nĩho nĩho mawega ũmũthĩ, Ngai wakwa nĩ aigua mahoya. Cigana cigana, mam? We, ndahota na ciringi 150,000. Niĩ ona thaa ici ndirĩ na mĩmero, mĩmero yakwa nĩ thirĩ. Good money, that's good money. Nĩ gũgwĩkĩra kaũndũ. Ĩĩ, nĩ ngwĩka kaũndũ. Biũ. Yes. Ũgĩtinde wega na ũgĩe na Friday njega na weekend njega. Na inyuĩ kameme, mũrathimwo nĩ wĩra mwega. Thank you, na ũkenerere ũhotani waku. Ĩĩ. Asante sana. Asante Ũcio pia. nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karĩ Wangarĩ, andirikanagia my sister ũrĩa tũciaranĩirwo nake, ndirĩ ũngĩ etagwo Wangarĩ, koguo ũrĩa waigua Wangarĩ no ti ũcio, ti witũ. Anyway, tũthiĩ na mbere gũkĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Kũrĩa mwena wa Kameme TV ndĩkĩrike kuo mũndũ ũgwĩtwo Magi Kamimo Kanimo wĩ kũrĩa Thika Makongeni na kuona Abijeri ũraiga show iko lit. Leila uko ndani wĩ kũrĩa wa Nyeland. Mũndũ ũgwĩtwo Javia Chicha ona ũraigua thakĩrwo rwa 90K mena mũndũ ũgwĩtwo Gakuhĩ Wendo nĩ take maigue na customer othe cia harĩa Chicha Hair Place, Kenyatta Market. Santa Kasena, niko live nikiwa kati ya Kaloleni Vishakani in Kilifi County, zilo, zi, eh, zilo, ui, 003 to the world, show iko juu sana. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo cũcũ wa twana, nĩ ndĩrakuona, na mũndũ ũgwĩtwo kijana msafi, hata wewe uko ndani ya mtambo. Irongo, onawe ndiragĩkuona, ũkaiga wĩkuo mũno makĩria ũkarika kũu, na mũndũ ũgwĩtwo Matũ wa Kikuyu wĩ kũrĩa Gatune, na David Makola, mtu anaitwa John Wax, uko ine mwena ũcio waku. DJ Giant, gũikaire atĩa? Yes, ngona mũndũ wĩtagwo Joseph Wanyoike Mũrĩngĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangũkũ Sabasaba Kahubu, akaiga tuko well presented. Ann Shikoshi wa Mutwe akaiga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kibishoi. Magi Karu, nimekuona. Jemi wa Ngoi kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Teo Teo pia nimekuona, Monka Jerry, Mary Hector, Stella Kim, Anthony Jenga wa Naivasha. Unaenda kuona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ndũng'ũ wa keyboard Mandarina, onake ndĩramwona mũndũ wĩtagwo Horn Twist Ngororo, onake akaiga mĩtambo-inĩ, na Lea Kamwai akaiga Sorio Village 1 present. Kahara Nil, unaendelea kuona ukiwa uko ndani sana, na Racha Jose pia nimekuona, unasema anguka nayo. Hiyo tumecheza. Na Shiro wa Nancy akaiga thĩinĩ, na mũtagwo John T Suzy Boy akaiga onake kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kino 87, akaiga mĩtambo-inĩ, na ndĩkĩra mũndũ wĩtagwo Kizito Nyongesa. Akaiga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwanda, Bungoma County. Mũndũ ũgwĩtwo Apollo Kinuthia nĩ arathekerera, na tondũ arathekerera e all the way kũrĩa United States of America, tondũ nĩ Zaiga Zero. Na ndĩmwĩre mũndũ aragia ũng'oaga ruga ĩmwe tondũ he ĩrĩa ũĩ. So wewe salimika sana, mũrata wakwa wa tene mũno makĩria. Ageithike. Wacha nijitetee na Ehe. nitajitetea nikiwa upande wa Wakikuyu, nikisema zilo muna understand, tondu Ehe. njaragia Gikuyu wega. Githungu is not my language. It just came with a Mary. It just You just came with a tried. Mary. Yes, me, Ehe. I'm not going to get stressed. Ndũraiguire commander? Commander akiuga, "If you don't understand English, I want you to switch off your TV because I am going to speak with English." Araugire with English. With If English. commander can say that and then a whole people watching, who am I? Na nĩ yeye commander Na wetu. nĩ yeye commander. Commander arathekire, ararwara gĩtĩ. He andũ aratũmire atheke. Ĩrĩu he andũ mangĩgũthekerera ũrĩre. He andũ heho ĩ. He tũmĩtheko twĩho. Arori atĩ nginya ng'ania, niĩ ndikũgweta ndikagĩrwo, atĩ nginya ng'ania. Gwĩciria ndara expectaga. Arathekire areka Ngai. Oh, all right. Tuthiĩte wega mũno, DJ Kabisa. Giant. Yes. Upande wa ũkwenda kuga atĩa? Thiĩte wega piũ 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 piũ. Yes. Ah, mathiĩ na mbere na gwĩtia request harĩa ha Kameme TV Kenya, harĩa ha Agnes Nonsizi na DJ Jan 254 Official. Kabisa. Mathiĩ na mbere gũtwĩra rwĩmbo ũrĩa mekwenda tũmathakĩre. Ũmũthĩ tũtukanagia ciothe cia mĩthemba yothe. Ũguo nĩ twakĩhũra cia Gen Z, iria cikoretwo Rĩu thaa ici twambe tũkinyĩrĩrwo, andũ arĩa akũrũ rĩu twambe tũkinyĩrĩrwo tafadhali. Andũ arĩa mathikĩrĩirie Alikiba, arĩa mathikĩrĩirie Chameleone hau gabere. Nĩ ũranyita tũmĩaka twĩho, Harmonize ũrĩa wa tene, Diamond ũrĩa wa Ũrĩa wa hau tene, gatene. Tũcoke rĩu tũthiĩ tũthiĩte, rĩu tũngĩcoka kĩa rũtara, rĩu twĩ mũciĩ. Twĩ sawa. Nĩ twanjia kwaria, tũngĩũka tũkĩte he Queen Jenny ũguo, tũke tũkĩte no tũkĩmũtukanie na Wanja Asali. Kwanja he rwĩmbo rwa Wanja ndĩrenda ũthake. Ĩrũinagwo atĩa rwĩmbo rũu? Ũrĩkũ rũu? Rĩrĩ Ngai, ũkũhatanĩrio na tĩri. Wendo Ya bas. Hihi ũcio wandirige. Hihi nĩ ũkahota. Ũkahota kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie ta maica. Ĩ, rĩu waremwo rĩ, ehera. Ĩĩ, eherera mũthako. Ehera. Wona nĩ kwaritũha rĩ, Ehera. ĩhe mĩhango. Ũcoke tũne twĩre twa Queen Jenny, nĩguo twandamano nĩ Queen Jenny ndekaina cia wendo atĩ nĩ mũcamu. Kwanja rĩigire mwatuona na Kariũki wakwa, eh? Mũtigane nake anga nĩ Acoka he rũngĩ akiuga mũkũigua mũkũigua. Mũraigua na kwanja rĩrĩa nyendete nĩ rĩrĩ aigire atĩ ndingĩona mwene gĩũke wĩonere. Ĩĩ, haha. Kwanja rũciũ arĩa marahikana nĩ merĩtwo matikona ene. Ii wachezee kwanza. Atĩ ndingĩona Special mwene. request. Special request. Ata ũrĩa wanyu wa gĩcagi watwĩraga kwĩraga rĩu ũkahikio nũ mũinĩre, reke ndige gũcogera. Ũka wĩone. Ngĩkĩrwo gĩcũhĩ ndĩ mwendwa. Ngĩkĩrwo gĩcũhĩ. No he rũmwe tu rwake itangĩhũra. Nĩ ũrĩkũ? Ũtingeragia mũno. Arũme nĩ nyamũ. Niĩ ndirĩ ndameta nyamũ. By the way, let me tell you, niĩ ndirĩ ndeta arũme nyamũ, tondũ andũ acio rĩ, tiga magĩthũkio rĩ, nyonaga ta marĩ ega. Ona nĩ ega biũ, ona ti wonaga. We are good. Ũngĩcemania na ũrĩa mwega, akwende nama nama, akũtaũkwo, I'm telling you in you. heaven. I'm telling No you. ũngĩcemania na mbeũ njũru, Nya no acenjie. ũrĩtũraga ũtinangagia Nya itũngũrũ. acenjagia. Ũrĩtũraga ũtinangagia itũngũrũ. Koguo we nĩ ũhoe wa theru o mũthenya o mũthenya, ũkahararia maru. Ũkera Mwathani ahe ũrĩa mwega. No tondũ mũti ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũrema. Gũtirĩ ũndũ No kĩnga. rĩmwe nĩ ũgeragĩra acio ũcio mũru, nĩgetha waheo ũrĩa mwega rĩ, ũka appreciate. Yes. Ningĩ no Ngai no arore o ũguo, akũrore o ũguo, akũiguĩre tha, akũrore na ritho rĩa tha, akũrore one rĩu we kwanja we no ahota nginya kũhandwo rĩu. Ũrĩa mũru. Ũrĩa mũru. Akũhe ũrĩa mwega. Akũhe mwega na akuongerere mbona. Ngai, DJ, DJ Giant, nĩwathũkia. Aca ona harĩa twerirwo everything boda boda, tũtierirwo everyone, twerirwo everything. Ndũngĩheo andũ erĩ. Ndũngĩũkĩra bonathi. We icio tikwaria, ta tũthakĩre. Nĩigua mama wa Njoki wa kule Jerusalem ako ndani ya mtambo kabisa kabisa, asalimike, agoteke sana sana Kabisa. sana. Nĩ etie request ĩmwe tũmũthakĩre. Sisi leo tuko generous. Kabisa. Leo tuko generous. Waiga twambe tũingĩre kũrĩa ũguo. Bongo. Millennial kidogo, nĩgetha tũigue ta twĩ mũciĩ. Tũhote kũina, tũtigateng'erio mũno. Nice. Charlie baby.